Mendekithia ma gucenjia gatiba makoretwo mari ma mĩahũ ĩrĩ. Karibu hapo Tangare. Makofi jamani. Aria marenda ikirio kura uria ihana na aria angĩ mareyumĩririe ira matongoretio nĩ munini wa President William Ruto makiuga gatiba icenjio na wiguanĩro itegwĩkĩrwo kura ya mawoni. Njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na munini wa President William Ruto ndihana ta ĩngĩrehe ya Kenya othe handũ mekũiguithanĩria. There are people who are saying it is late. How is it late? What is the crisis? What is the problem? You know, this is our country. I want anybody to discount the proposals we are making here on the size of parliament, on the need for consensus on the ombudsman. Even if you allow this thing to continue to next year, to the year after next year, there still will be people with views to bring. So there must be an end sometimes. Andũ no nginya mathie na mbere na kwaranĩria turore maundu maria me thiini wa BBI na tuthikiririe mukenya wothe uria uretĩkanĩria na BBI na uria uraregana nayo na ndigetha tugithie guikia kura ona twarikia kura gutire hindi tugatiga kwaranĩria na kugĩa na consensus iguru ya maundu megie bũrũri uyu. Ũguo aria marehũra gĩthũri makauga nĩ twahinga nĩ turaregana nao. Mũrũgamo wa Ruto nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wagĩrĩirwo nĩ kwĩrutanĩria kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 hamwe na hathara ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũrehete. Hihi ĩta njĩra ya kũria mũbango wa kũhĩtũkia mendekithia ma BBI wambe ũrũgamio kwa ihinda no Mwahũ ũrĩa ũngĩ wĩtĩkĩtie mũgithi wa nakũra ũkũrũgamĩra thitĩnji wengĩ. We should commit every resource that is available towards tackling the corona pandemics, alleviating the serious crisis in our economy. The world is moving on. The United States has just had a general election. Tanzania next door had another election just a few weeks ago. Uganda is in the midst of doing a campaign for an election which will be held next month. So the life in Kenya cannot stop because of the COVID pandemic. Kũringana na Raila, gĩthurano gĩa kura ya mawoni nĩ kĩa mĩena ĩrĩ na arĩa matekũiganĩra rita rĩrĩ marĩ na mweke wa gũgacenjia maũndũ marĩa marenda matukũ megũka. Referenda are held all over the world and there are always those who are supporting, those who are opposing. That is what democracy is all about. So this whole idea that we want an uncontested referendum, then why do you have it if it is not contested? We are used to this yes, no, win, lose, or all or nothing. Please relax. There is another way of doing things called win-win. And that is what we are trying to fashion. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC kũgerera mũtambo wake wa Twitter augĩte wĩiguano nĩ wa bata no ihinda rĩtiretĩkĩria tondũ BBI ĩna ihinda rĩrĩa ĩbangĩirwo gũkorwo ĩhĩtũkĩtio. Ruto nĩ aranĩrĩire mendekithia mangĩ merũ marĩa we na arũmĩrĩri ake maugĩte no nginyagia mahingio nĩguo kũgĩe na wĩiguano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.